Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩkuo mũrigo wa kerĩ wa njanjo mũthemba wa Moderna kuuma bũrũri-inĩ wa Amerika wamũkĩrirwo ũgĩtiriha njanjo milioni 1.7 cia Moderna iria bũrũri ũyũ weranĩire kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra andũ milioni 10 nĩ maheo njanjo gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte njanjo ici nĩ igũteithĩrĩria na njĩra nene gũtigĩrĩra Kenya ingĩ nĩ maheo njanjo ĩno ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. This second batch now completes the donations of the Moderna vaccine from the United States government amounting to 1,760,780 doses. Kũhĩtũkĩra njanjo ici, Rashid Manaroiga no yo njĩra ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũngĩhũranwo naguo makĩria mahinda-inĩ maya mũthemba wa Delta ũrathio na mbere na gũtamba. Njanjo mĩthemba ĩtatũ cia AstraZeneca, Johnson & Johnson ona Moderna arĩcio iraheanwo gũkũ bũrũri-inĩ. The constraints we have been experiencing in the past few months arising from the global supply of the vaccines is slowly fading away with the arrival of such donations. Please do not let rumors or misinformation dissuade you from getting vaccinated. You should seek out sources of credible information like the Kenyan Ministry of Health, the WHO, UNICEF, USAID, and my organization, the US Centers for Disease Control. Thirikari irahinyĩrĩria andũ makĩria ma 90,000 arĩa macereirwo gũthiĩ kũheo njanjo ya kerĩ metĩkĩre kwĩyumĩria maheo njanjo ĩyo, kuona thirikari ndĩrĩ ĩrahĩtũkia andũ gũkorwo magĩtukania njanjo ici. Kenya has now received a total of 5,146,780 doses of various vaccines. As we have said, all these vaccines are the same. And what is happening, our recommendation is that vaccines will be allocated to a facility. When you go to that facility, the vaccine that you get is a quality assured vaccine and it will protect you. Ona kũrĩ ũguo thirikari ya Amerika no ĩtanyĩtwo kũheana mũrigo ũngĩ wa njanjo milioni 1.6 mũthemba wa Pfizer gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.